gukunda gukundukianira iguo kurio tu riu ni twario ni tuinuke ni twitie itaxi ituinukie nerondaga tute barabara tondu turia riu gukunda tumite gukunda kurio tumite gukunda gukundukia tumite kurio tu tumite gukunda gukundukia tumite kurio tu Woingai riu ndari uguo ndari woingai nyangaragia kindu kingi indeto ciene waragia ciaki tondu hano saitani mundu arathimwo ndungiona toro tondu hano saitani ona gicagi nĩũĩkaine tondu hano saitani andu arumena rũu njũraga ũndie tondu hano saitani andu arumena saiki ndiũragwo ũndie tondu hano saitani ona mundu guo ena ngari njega kaigane ndawa tondu hano saitani matatu yako anayo yakua muno kaigane ndawa tondu hano saitani gatuthi gako anako gakua muno kaigane ndawa tondu hano saitani waini wako awona ugithie wega ukaiga Illuminati tondu hano saitani andu arumena rũu njũraga ũndie nĩguo ũikare wega andu arumena saiki ndiũragwo ũndie nĩguo ũikare wega yeni gũtirĩ kĩndũ wonaga kĩega we ciana ciakwa nacio ũciũragia kĩ tondu hano saitani mũhiki wene nake ũmũragia kĩ tondu hano saitani mũgũnda wako naguo waciara mũno ũkahanda ithitũ tondu hano saitani andu arumena rũu ndiũragwo ũndie nĩguo ũikare wega andu arumena saiki ndiũragwo ũndie tondu hano saitani by the way andu aria mendagira mundu ũru chika hiyo Ndĩmũmaku nĩ mũndũ mũgima mũndũ toĩ ũrata nĩ thogora mũndũrũme wa kũruma minji akiuga aga wĩra no koinange John etha mbeca nĩguo menye ahiki aya athaka ti maraya John etha mbeca nĩguo menye aya ahiki a Kenya ti maraya we caria mbeca we nĩũgiĩkaga mũno we John wona saiki na hiki kivasi metha yao ĩna rĩbũ ciothe gaikia kĩnua saikie na maraya gaikia kĩnua saikie na maraya John etha mbeca
nĩguo menye ahiki aya athaka ti maraya Johnny etha mbeca nĩguo menye aya ahiki a Kenya ti maraya. Inaitwa Coming Soon. Mũndũrũme otara agũra kĩndũ, mũndũrũme wa gũthiĩ kũhoya, mũndũrũme wa kĩnua kĩingĩ, mĩario yake ndĩkoragwo wĩiti, mĩario yake ndĩkoragwo wĩiti. Johnny etha mbeca nĩguo menye aya ahiki a Kenya ti maraya. Johnny etha mbeca nĩguo menye aya ahiki a Kenya ti maraya. Nĩ ũrĩ mĩario mĩũru mũno Johnny, kũigua waiga hiki nĩ maraya, makũrega tiga kũmacambia, ngari ciao ikũgiaga nĩkĩ, mbeca ciao irakũgia nake. Johnny etha mbeca nĩguo menye ahiki aya athaka ti maraya. Johnny etha mbeca nĩguo menye aya ahiki a Kenya ti maraya. Yeni kana atĩa we? Wakinya Naivasha ageithia kĩgoci, mũthuri ũrĩa wa mũthĩki wĩtagwo Ngindi, nĩ mwanjĩkire wega mũno nĩ kũhe kĩama, nĩkĩo njaragia ndeto ici njũĩ ndĩkindĩire, nĩ matonya ndũgĩra kĩmenyamenya mũrigo ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte. Isaiah Kanatia DJ Karis Wanjiru wachege mami kwaka ute Murang'a, na mũthuri tate ngũranga ithe wa Nyawĩra, thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngena rĩtwa rĩrĩ rekwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire, Ngai amũrathime na mwongerere matukũ, ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante, nasema asante, mufarikiwe sana. Na chao harahuka hiukia rũgeithi, MCA mũrata wakwa wa Kikuyu, na mũthuri wĩtagwo Kĩoyũ ũrĩa wa Mũrera, na ngavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a, nĩ athuri a bata marutaga wĩra na kĩo, ndahoya mũkinyĩre o hau na muongerere. Mami witũ nĩ wanjarire nyina wa gĩcanga, ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo, Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ, na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra ciana, na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ, ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante Waka waka Yeni Kirethi, asante sana mami.
tondu niki wina ki ariu inda aye ikamami inda aye leke ngutwe menya twendanire turi anini ando maigage waheire miti inda aye ikamami inda aye kibeti chakwa inda aye ikamami tondu wendo witu uniukurire nasa mawaguo wakura inda aye no kuhikania uruke minoga ya gukatara ninge onjehererie giconoko inda aye ikamami inda aye leke ngutwe inda aye twaki inyamucie ikamami uyu ni vavano uyu ni maitu mame nyerere taitumbe riu winie ndi ruparu rwao maige mbere ya uthio waku mae gitio kiiganiru inda aye ikamami inda aye reke ngutwe wangesindetie umba ongole ende kama kisingi ondo urambaru endi agitengiri vote mouko endi akiriora ndiani itanagote endi agitengiri vote mouko endi akiriora ndiani itanagote iwendo wa thiko ici nindi anguri engiri yakwa mandu nyumbanire ifendera yarikie harurukio aniukumenya njitagwo Simba ifendera yarikie harurukio aniukumenya njitagwo Simba enyumire muru kamandura endongenywa njohi yakwa ngutige endongerea nyama yakwa winuke andingethura kurenga thigino endongerea nyama yakwa winuke andingethura kurenga thigino iwendo wa thiko ici nindi angurie engiri yakwa mandu nyumbanire ifendera yarikie harurukio aniukumenya njitagwo Simba ifendera yarikie harurukio aniukumenya njitagwo Simba haya njitagwo Simba ngo kwita rito riaku ni Simba no kigwa Simba uria gitwarithitie wega guku mekire na band yake na riu Simba eno ndo arenda gutwitira by the way ena ndo arekate agitwiraga na kuria inaga na kuria agikionekaga Sek Junior ainaga kuna ni ndo uriku arenda gutwitira Sek Junior gutire kundu atainaga Sek Junior ni aheo contract kuma Naikuru Mombasa Murang'a okuria muigwania na mwene kirabu no Sunday no ni hindi ndiraruguria rwimbo rurwa
jeshi mwego kana ni mukomire aiki aria magoka amana aliwa tugakorwo kuria burudani muthenya wa Sunday ani nyumagaritio ni ini othe a mugithi matongoretio ni Jose Samido awaithaka othe tugakorwo nao kou na Tony Yang othe mwini wothe wa mugithi akuru othe tugakorwo nao kwa Joyce wa mama na kambuni nyingi muno ndina tongoria makandehe kundu kou burudani wakorwo gwi Sunday no iroka tariki 9 koguo ni ndirehoya macambiki mothe ndieriga kumetira kaundu koguo tondu ni ndamua ni ndametira ndina miaka ta 5 itari ndetana tondu ni ndakimeta ni moe nani ni ndirutagira naguo koguo ndaona andu acio ndona macambiki macio ni ngakena muno na ni ngacokia ngatho na njui ni magoka tondu ni manyendete ani ni ndimendete tugakinya thaa cigana tukambia 6:30 ni wega mundu akinye tene ni undu wa hari ogaikara tondu wacererwo ni ukagiika muno neguo mundu utakahota gukana no wenda gugu support mundu utakahota gukana no wenda kuni support ni ndi namba ya M-Pesa na ya M-Pesa nio 0729 608 924 0729 608 924 aratara me diaspora aria twaragia nao TikTok kuma thi cia nja koguo na inyo mungi ni support no ngene muno aria me Uganda aria me Tanzania tondu nayo kameme gutiri handu itari koguo ikorwo diaspora no ende kuni support naguo namba yako ya thimu niwe ndauga 0729 608 924 ndego tashiambia kuingira by the way ni sisi M-Pesa na mabia wiki yake hawachelewi kutuma kitu na riu kuna andu maigua burudani no mati haria koragwo no merire haria koragwo burudani erere wahituka haha Juja Mall yes nona Juja Mall eni ya Juja Mall ukorora manathika wahituka haria Juja flyover yes then uguko ere yutan haha uguo kiria haha K Road yes K Road yes ugaruruke omita kindu 500 hituke Juja hau hau hapa sasa koguo highway ni ningiona ukiingira Google Map usachi burudani nego kurehe hau wire guruguru ndwara burudani ego twaginya kuo ego twara hau na ndihitithagia uriguaga 10 meters uria maragia gathia kwira kuria muthite no he tungituthia twata mundu no twara mugunda wa thara aya koguo muthenya wa Sunday tugicemanie ku ithuothe tugakinyitiria mundu gwitwo Syke Junior ani wageithio ni nimo ni mui nimo ni my wife ajire mitambo-ini okay uno igwa ru ni akigweta ni taken ni check Syke Junior kwa taken na ndihitha nyimo ikata mukugaga jana barubaru wako hapa kuja baada yangu ilienda ujue niko kwa mwenyewe hiyo ilienda kitambo na tuna besho shilingi 600 tukura kwa pebilia 137171 account name wadike demo K amount wekera shilingi 900 na kenda matiga magotugena kimatika shilingi 600 Paybill ni 137171 137171 account ni mwandike demo K amount wekera shilingi 900 na kenda magotugana kimatika shilingi 300 tutangena matukaini niguo na wageithio ni Senator wa Nyandarua ekugate uci wacomoka kingori ora waira shift ya kiroko kwera gwacheza sita kula mita hinya *675# ucagura na mbere kwenda gatagati ka imwe nginya ithathatu amount wekera migano wa mbeca iria kwenda kwambiria shilingi 20 na shilingi 1000 ucaka wetera message ya hau ya kura kana we no muhotani cheza sita kula mita ni *675# ugithake na wigirereki na ni mwetoke ni BCLB na ndugathako ni mundu utakinyetia miaka 18 wikairi uguo ndurageithia chamo mambo kwaje chamo chamo anathita kwa by the way alikuwa ameenda wapi chamo tumemiss sijui amekuwa wapi lakini amepatikana lakini sasa amerudi wewe si chamo anaongea hiyo si sauti ya chamo sauti yako Jose inajulikana tunajua sauti ya watu wako na ihara na watu hawana na tunajua sauti yenyewe wako na tunajua sauti ya watu wako na pesa na sauti ya watu hana wewe rudi gara mtu wako na kihara na hana pesa
tuko tukinye kwa matuka-ini na tugicokereria ri tutigũka gũthiĩ na mbere na mwago wa rwĩmbo niguo Saik Junior tutware matuka-ini Saiki peleka sisi pale madukani. Ajoragia Jesi muigu kukana ne moino kira Orerorera Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Menya thina ni umwe kandino no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari akwambia gucocera iyo no hacocere Jogo ya gicagi ndikwaga tauni-ini he akanda gwikirira maingi guku tuthima tunini tondu maya mai no mokuruga cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagiriru kire arajiga we uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiara ogwo kamutugo kau gakoragwo na andu othe hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao riumirira ni ririku ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha aiya weta tiga guthukura we tiga itheru we ndukahutie maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere Rwĩmbo nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi mugithi wa Kameme TV wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona haha no tikra twarafa twakurigithia rwĩmbo nginyagia mithu ĩregendare Katana gwako kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihogo rwĩmbo tugakunegeria rĩa wetia na oho twakurehera aini ngothi a nyĩmbo cia mugithi wangethi mwana nĩ kũmoza mwago ũgagĩtata o ta ũki Doraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima wĩkũ ũgĩtira bũni Wanjiru wa waya tugakunyita ugeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tuthaka ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima kashike macete okere tuonana no ngeganithia mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kũigia mahĩndĩ magambaka gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ mami nĩ kandogariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori ndathiaga gatanga mũkũrwe kuona ciari Kirismasi tũkenanĩre mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra oi Ngai ngari woiti ciama na itiokekaga twakinya Limuru karĩma-inĩ ngari itũ ĩkĩgariũka maita matatũ iarata ĩkĩgariũka maita matatũ harĩa ndeiguĩrĩire nĩ agakani ngĩra ndagĩtarĩ anjethere perisi ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe perisi ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe
Arĩ wodi namba 4 komia gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora ndigana gwĩtĩkia nĩ nduko ndamũrora ndigana gwĩtĩkia nĩ baby ngĩmwĩta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe ngĩnjĩra John ũka ũmumunye rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti therũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga akĩnjĩra mũnyendi mandũgakue ngoro ndathiĩ gũgũcarĩria ũikaro ciugo ciake cia mũico mahĩndi agĩkira akĩaria ciugo cia mũico mwendo agĩkira narĩ ibura ĩmũrĩa maragia na Ngai agĩkuire na ndatige njĩra tondũ nĩ nduko nĩngĩtũmaga kũrĩ wa ibura ĩmũ ewe nĩngĩtũmana kũrĩ Saya ngũtũmara mbirambi ciakwa kũrĩ Ngai akũige wega kũu rĩera-inĩ mũthenya wakwa wakinya no ngagũkora we nduko njeterera ona niĩ ndĩ o njĩra atĩ wakinya Kayole rĩ o harĩa Chivas rĩ ũgeithĩrie Saimo mũno director Mwangi wa Iria salimika dadi Simba nĩũndũ wa tũcaũ na mĩrĩo za pepe wathiĩ ũngĩkũra wendaga kuongererwo ũngĩ wathiĩ ũngĩkũra wendaga kuongererwo ũngĩ ngita ya baba ndĩkũguma aya ngita ya baba ndĩkũguma aya nĩguo twaiguithanĩirie Subukia Mwanango Muraya gaitũ sikiza kita kwĩragwo mũkũrũ gayawonie mũruna kwĩragwo mũkũrũ gayawonie mũruna ona kabuda nĩtũiguithanĩirie ona kabuda nĩtũiguithanĩirie ĩtũikie maitho na kabere Kang'ata wa barua Masabeti maitũ mũgatũhege akũrĩa Masabeti maitũ mũgatũhege akũrĩa Mwana wa Ngarĩ erirwo no Ngarĩ Mwana wa Ngarĩ erirwo no Ngarĩ o nginya mũkinyũkĩrie Mwanango Nyimbo subu kia kae mwariganĩirwo Nyimbo cia subu kia kae mwariganĩirwo Ciarĩ nyimbo ta Mary Maria Ciarĩ nyimbo ta Mary Maria Rekei mũririkania Mary Maria Mariamu nĩ sorry my dear love tondũ ndiahotete gũkinya birthday party-inĩ yaku Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kĩndo wa Sami Kenini Musuri George Wawaya
ngũgweterera nginya rĩ mwendwa wakwa na cukuru nĩ warĩkirie harĩ mama ũgĩthiĩ kothi ngwetereire ũkĩrĩkia na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie arĩ mũthoni Mama Kiwinya mwanangu Mama Kiwinya kwa heri bye bye weture sabi unjigananie ta mĩaka ũkĩoya kabiru kĩnjakata cia maiga mami Mama Kiwinya kenjera cere Mama Kiwinya kenjera cere mĩaka yaku nĩ ya rega tũikaranie mĩaka yaku nĩ ya rega tũikaranie Kang'ata wa barua nĩ ũndũ wa Kang'ata Kea Santi Dadi Grace Wairimu kana Mimo Sweetheart Maitũ tiga kũringa metho kĩnegenaga ũkĩnjũragia ndaingata karĩ ũtukũ nĩkĩ mũkinyi mbere borithi nĩwe wĩiguagwo mũkinyi mbere borithi nĩwe wĩiguagwo ona hĩtĩtie ceria yũĩ ndarĩ ihĩtia ona hĩtĩtie ceria yũĩ ndarĩ ihĩtia Cũcũ teike iratũ-inĩ ciakwa wĩtuenie njĩtĩkĩria ngũrie kĩũrio na kĩrĩ na ũrimũ ũngĩcemania na mwanake ũrĩa mwarĩ ndũgũ ũtanahikio nĩ guka mbere wĩ mũirĩtu njĩra kana ndũngĩhiũka ndomũrĩ akĩhanya njĩra kana ndũngĩmũria kong'ũ kotũire kũ Cũcũ nduma wendi wakwa niĩ kũgũthakari ĩndĩ nĩ kiugo kĩrĩa njikirio ndaturwo mũno onawe cũcũ ngĩtaguka kiugo ta kĩu onawe cũcũ ngĩtaguka kiugo ta kĩu ndingĩona kĩrĩa kĩngĩgiria gũikĩrwo mbico ndingĩona kĩrĩa kĩngĩgiria kũhũre rũmwe cũcũ teike iratũ-inĩ ciakwa wĩtuenie njĩtĩkĩria ngũria kĩũrio na kĩrĩ na ũrimũ ũngĩcemania na mwanake ũrĩa mwarĩ ndũgũ ũtanahikio nĩ guka mbere wĩ kairĩtu njĩra kana ndũngĩhiũka ndomũrĩ akĩhanya njĩra kana ndũngĩmũria kũng'ũko ĩni wĩkũma endia tũthiĩ cerehe wĩkũma endia tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no mahĩa aĩ no mahĩa kagotire na gaburana rĩ ĩngũmicĩte mũno mũno maendia ngoro-ina meciria ciothe nowe tu njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no mahĩa aĩ we DJ Karis nĩ ũrabiru kagoti na gaburana nyondo icio na ithambio makũrĩa nyondo icio na ihakwo makũrĩa iroka ngĩkuoyaga tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene
maica no maya aye au hanyondo nĩ ngwĩtigagĩra no ndona nĩ makũrĩa anyway nĩ sawa. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wendete gũkena, niĩ nĩ njũĩ nĩ wendete mũgithi kwagĩa na gatuma rwĩmbo rũgũ igũrũ tũthĩ rĩrĩkanie maica no maya tũthĩ rĩrĩkanie maica no maya aĩ nyondo icio ithambio na ihakwo maguta nyondo icio ithambio na ihakwo maguta ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no maya aĩ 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 ciana citũ cienjeri hũrĩra baba mere moke na baba moke manjire gũkũ soko mũjinga thĩna nĩ mũingĩ na gũtire ibarũa mũndũ angĩruta ũyũ nĩ mũtumia mere moke na baba moke na atĩ mwĩhĩkahĩke ndũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona akorwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara atĩ DJ Karicoka ndũrarara nĩ gũkũra nĩ ũndũ wa burudani thĩna wanyambĩrĩirie ndavutwo wĩra kũrĩa andandĩkĩtwo wa gũconga mĩiko ndaheagwo ciringi obote mũthenya ngeria mbaũ ya gatheri karanji njĩra ici ingĩ nĩ nyũmba kana nĩ mũtu nae varini gakona karathoma ĩkaĩke ndũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra ĩna moke na karori ĩona akorwo nĩ kĩgũkũ ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru igũ wĩkũna wakakinya gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mteja waremirwo na mata baby na nĩguo warĩ ngana waremirwo na mata baby na nĩguo warĩ ngana wangeci mwana nĩ kũmũca wangeci mwana nĩ kũmũca oiye wangeci mwana nĩ kũmũca tiria mbere na tiria keri makuhetwo maingĩ na rĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ watigĩte mwana rĩ ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana rindĩkĩte ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana rindĩkĩte wangeci mwana nĩ kũmũca wangeci mwana nĩ kũmũca oiye gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takumenya he mundu kwendete Sudu. Yani huku watu ni kama hawajui mapenzi. Hindi karwimbo kawe ndo iko kau. No turada start chamu. Mi hadarati chamu na mentari goko. Afu ne chamu ku arari ni aronagio wendo muingi ru thicida ina wira waguo. Dara start situation ya video tunayo. Daramenya sisi tuko kwa mapenzi sahi. Nawe Shamo. Kai Shamo kwenda atia? Ni kuoka kwenda atia Shamo. Niguo. Rĩu rĩ mo kũrĩa gwacheza sita kula mita hinya star 675 star 675 hash ucagũre na mbere kwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ha amount wĩkĩre mĩigana wa mbeca iria kwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ũcoka weterere message ya hau ya gũkwĩra kana we niwe mũhotani wa mbeca icio
*675# ucagure namba iria ukwenda gatagati ka 1 nginya 6 ha amount wikire migano wa mbeca iria ukwenda kwambiria ciringi 20 nginya ciringi 1000 mucoka wetere message ya hau ya ukura kana we no muhotani cheza sita kula mita na gwikaire uguo ona heho ndegithirire eho ni thirire ona Sabina Kanjeri auri kai turambirie kuga bu studio ithe ni tukumiuga turakirio jeshi mwiguku kana ni mukomire komire thaa cigana ithuĩ twĩ gũkũ tukamiuga muno kuria burudani muthenya wa Sunday naguo na twakirwo ni 6:30 wakiria 6:30 no ukire na story yaku wako kuyurite uguo koguo andu magakinya tene magikinyitirire mundu gwitwa Sek Junior kana Simba Seki he mundu ngenda kugeithia ndina andu ingi muno ikigeithia especially ta mami witu kuria mwena wa Subukia etagwo Agnes Muthoni kana nyina agicanga ndina sister yakwa etagwo Firesi gicanga wa Rũĩ mundu gwitwo wa Rũĩ wa United Paint mundu gwitwo Simon wa Chivas kuria mundu gwitwo Banse wa kuria Raibon Thika by the way andu acio othe ni matunyitirie na njira nene to ni matuheaga wira tukamahoera Ngai na maturie muno so na matikanage gugiuka muthenya wa Sunday twi haria burudani ndenyihia muno mwoka muni support tutirarihio naki turaugire muke niguo na ithu tukimenyane tumenyane uso kwa uso andu moke kuingira no kire ugakorwo gitumira hihi atuga ni 6:30 na namba ya thimu na maratuma ciringi tacokera namba iyo ana mundu andumira ci no ze watuma ciringi imwe kwaria ma uyu ni mundu uyu na titamurogi uyu ni mundu aikia ki one bob aikia ciringi ko kamera no imuriki no agika wega ni amenya ritwa riaku jeru conoka muno akoni uma nayo jeru grobo sijui rumba conoka muno mane magerio itendaga no amenya jeru ri no atume cingiri no atume ngiri no atuma ciringi kana ni kuriganirwo riganirwo gwikira 0 ciganona tokorwo agithi gwikira 0 ri thimu yake ya hangi ciakora ni icendire yoka ciringi uri mundu kwenda kumenya maritwa makwa gwiciria ni mundu jeru conoka na kula kwa best now niguo kwina ciringi 300 ona ndero kwina muhotani kurega paybill ya 137171 account name wandike demo key amount wekera ciringi 99 magutugana kimanji kia ciringi 300 muhotani etagwo atia Jose dogo tohe muhotani etagwo Philip Kamau 0721 ikaria na 873 hello Philip Kamau kwero atia Filifo ndirĩ na oru Kamau we mwena ũrĩkũ yende Mathare handu etagwo area 4 wikaga atia kuu yuko God mechanic okay he undu kugeretie na thimu yaku ni ngugeretie muno kuria kwa best now eni na maramenyithia we nwe muhotani wa ciringi 300 atia kana tiwe etagwo Philip Kamau ni etagwo Filifo aya Filifo niwe muhotani wa ciringi 300 raiki muteithie thank you muno ma karibu asante karibu sana kimera twaicemania Sunday ni wewe na kanyamu thaa ici watwa kiuta ici iguru tunakonoga 50 kimagira muno atonega 50 noigwa ntonega 50 tugutheca ikimwe sasa tukamune matano kaundu kau atikane cokereri ici ingĩ cio tucihure macuti ici ingĩ ciothe tugikenera nacio kuria burudani abaithe ndauma haha nĩ ngũthi kuria Achievers kwa Saimo Saimo ndaraigua wega akoretwo atekũigua wega for the 2 weeks rĩu nao no thaa ici nĩ twaria nake na njĩra nĩ arenderea wega koguo nĩ ngũthi kũmuona ngimuheaga pole koguo na inyo mũngĩhota rĩ no twa company Saimo nĩ mũrata wakwa mũno nĩ mũrata witũ by the way msalimie sana na muish quick recovery thank you aya mauma nao ri megukino kama taugite o kaundu riu muthuri wa gita ri augite kwa atia augite tagwo George wa gita ni nguhuragira gita ya Soro yes ni uri ngienda ni ukigeithia family witu mucie ngithie mami na baba ona ngithie brothers yakwa na sisters mekuria Gatundu
na njoke ke ndikiriganĩrwo kũgeithia arata no ngeithie mũrata wakwa wĩtagwo Gaceni Ndũrĩ mũtumia nĩndageithia family nĩ ĩrĩkũ? Okay. Uga yanyu ndikũrĩkĩtie no wandengeria mũno itarĩkĩtie kĩnjũĩ ndikũrĩkĩtie kũgeithania ndaiga ndirĩkĩtie kũgeithania nĩ kũgeithia ona mũtumia na ngeithio na twana etagwo atĩa kana nĩ igana? Nĩ ũmwe. Ndirĩ atumia erĩ. Etagwo Wanjikũ. Ndirĩ atumia erĩ nĩageithĩke harĩa erĩ nake me no mũtu ndĩretha. Namba ya thimũ by the way mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra handũ rĩ nĩ naigua nĩ ũrahũra ngita? Nĩ namba yaku ya thimũ hakohoera mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra kawĩra handũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 473 525 0721 473 525 ĩnĩ na saiki ni akwenderia guoya muno mwatige na weciria atumia aitũ maiguaga wega atĩa matambũrĩtwo mĩtambo uo mũthĩ ona nĩ ekũrugĩrwo wega biũ ngũrĩa picha ambia watu wewe taken mũthĩ ngũrĩa mzuri rĩera nĩ njĩtagwo Ararĩ wa Mucoo na nyinaga harĩa handũ hetagwo Kenos Morovira each and every Friday, Saturday na Sunday ũngĩbatara kũngora hau ũguo rĩu rĩ ngeithania mũciĩ ngeithie baba na mami meharaga pati yacoke yoka ngeithie mũtumia wakwa na mũtambũra mũno mama JB kĩũratheka andũ mũno nĩ mwendete mũno na mũrĩkona kawĩra handũ rĩ kana ti kawĩra wĩra no hera namba yakwa ya thimũ nĩ 0746 850 104 ũngĩthiĩ Facebook njĩtagwo Ararĩ wa Mucoo, TikTok guothe kayo mwa mũrathine nĩguo Jeshi kihana uguo na tugicemania muthenya wa Sunday kuria burudani tugakinyitire mundu gwitwo Syke Junior kana Simba aronekana aratetera magoat wife muno koguo yes hau niho turi hano uguo tugicemania muthenya wa rucio cia ndatha inya ni njitagwo Ngari wa Maciria ugie na miaraho miega ino ndicoka hainya nginya kenda tabara-ini ya thiririka Syke uri bora guthonga